Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 800 nĩkuo maabitha a ũthuthuria a DCI matinda itanya inene arĩ gwetha tũburi tũrĩa tũrerĩkana gũkorwo tũthikĩtwo arũmĩrĩri a kanitha wa Good News International na ũrĩa ũtongoragio nĩ mũhunjia Paul Mackenzie. Na thutha wa kũhũra mũriũngo maabitha aya mahota kuona tũburi 12 gũkũ magĩkũa kwahota gũkorwo na tũburi makĩria tũrĩa tũthikĩtwo arũmĩrĩri a dini ĩno ĩrĩ na wĩtĩkio mũrũrũ. Juzi ndio nilipigiwa simu nikafahamishwa kwamba kuna lori ilikuja huku, ilikuwa imekodishwa na pastor, ilikuja huku kutoa wale watu wenye walikuwa wamelemewa kabisa, kwa sababu ya vile nilikuwa tukija huku na maafisa saa zote kufanya search ya kujaribu kuokoa watu. Sasa na yeye alipopata bond alikuja akakodisha gari, akakuja akabeba watu walikuwa wamelemewa sana, wakapelekwa maeneo. Hiyo gari mwisho ilionekana ikiingia hapo barabara ya Malanga Sosobora, ikiingia hapo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũtumia ũmwe nĩ ahonokirio kuma mũgũnda-inĩ ũyũ agĩtwarithia na mbere mahoya kũrĩa ahanyũkirio thibitarĩ kuona auma mũhinyĩrĩrĩku. Operation hii inaendelea na tutahakikisha ya kwamba waathiriwa wote ambao wameathiriwa wametendewa haki na serikali yetu ya Kenya. Patient Zawadi ni ũmwe wa family ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũmenya kana nĩ kuona mwĩrĩ wa nyina ũndũ ũmwe na ariũ a nyina atatũ arĩa arauga mathire mĩaka 3 mĩhĩtũku na matirĩ monekana. Sasa nilikuwa nikijaribu kuwatafuta niseme sasa nataka kujua wako wapi, au kwa wanataka nijue mahali wako, na kufikia saa hii tumewatafuta hawapati, hatujawapata bado. Ainuliwe Yesu. Mara Yesu rudi. Yesu gani? Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku maabitha a borithi mwena ũyũ nĩ mahithũririe mĩĩrĩ ya andũ 4 na wangĩ 10 makĩhonokio marĩ muoyo, kũrĩa ningĩ angĩ 7 macokire kũhonokio mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ na gũtwarwo thibitarĩ. Mũtongoria wa dini ĩno athiĩte na mbere na kũhingĩrwo session ya borithi rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.